Hĩndĩ ĩngĩ tigana na niĩ, tigana na niĩ. Ndatinda kanitha, ndĩracoka gũkora wĩkĩrĩte post atĩ nĩ ndĩrarĩha anake aya makũrume. Njũgũna, tigana na niĩ, tũtirĩ arika, gũtirĩ kĩndũ tũrahoyana, na ũngĩigua ngĩkũhoya niĩ ndũkahe. My brother, you are my younger brother. Ndanaingĩrĩra maũndũ maku maingĩ, wananjĩra, wananjĩra ngũteithie, wananjĩra ngũteithie na ngagũteithia, wananjĩra njarĩrie mũtumia waku na ngamwarĩria, na ndũrĩ waigua ndeto icio. For heavenly sake, my brother, my younger brother, tigana na niĩ. Ndakwĩra rĩu na ndamũcokerera rita rĩa mũico. Githĩ mũtirĩ aira? Nĩ mũrĩ aira? Nĩguo ndamũcokerera rĩa mũico, ndamwĩra atĩa? Tigana na niĩ, ũtigane na niĩ piu. Akorwo ngiri icio 10 citiagũkenirie, namba yakwa nĩ 0728 238 170, 0728 238 170. Njokeria oro rĩu na Ngai nĩ agũkũrathima. Ti kwaga ndagĩte ũndũ ingĩka. Icio ngiri 10 ũnjokerie oro rĩu, ona no ndĩcihe aya mathiĩ mageke shopping nyũmba ciao njerũ makaingĩra rũciũ. Na nĩ gwakwa irakwo, by the way, nĩ itigĩtie gwĩkĩrwo tũcicio, na nĩ ngathiĩ ndĩmekĩrithĩrie icicio. Koguo nĩ ndagũthaitha rĩngĩ na rĩngĩ, Njũgũna, angĩkorwo nĩ ũraigua harĩ ũndũ ngũrakarĩtie mũno, angĩkorwo nĩ ũraigua ndĩ mũndũ mũru mũno, ndĩ mũru piũ kũringana nawe, no ndĩ mwega kũrĩ andũ arĩa manyendete. Ũnjokerie ngiri icio 10 na Ngai witũ nĩ agũkũrathima. Ithuĩ na ithuĩ twĩna ũndũ tũkwenda kuga. Ithuĩ hau ha kwĩhaka kĩrĩa tũtingĩcoka hau, tũtingĩcoka ningĩ. He mũndũ augire harĩa Ngai akũruta ndũgetĩkĩre gwĩcokia ho. Arĩa mũratwĩrora, harĩa Ngai akũruta ndũgetĩkĩre gwĩcokia ho. Reke Ngai harĩa akũiga, ĩtĩkagĩra gũikara hau. Ithuĩ ha gũcoka cokora tũtingĩhota, na tũtingĩhota ningĩ kwĩhaka kĩndũ kĩu rĩu ningĩ. Tiga ũcogothi. Ũguo nĩguo ithuĩ tũngĩenda kuga, tondũ niĩ nĩ ndarakara nĩ gũtũmĩrwo content ĩyo yakwa, kũrekondwo kũu gwakwa. Ĩyo nĩ thauti yakwa. Nĩ ndarakara tondũ rĩu rĩ, ũkwenda kwanji kũhũrithania na mũndũ ũrĩa ũrandeithia. Niĩ gĩthima kĩrĩa nyuaga maĩ ndikagia tĩri. Ũguo nĩguo niĩ nguga. Nĩ ndarakara, ndĩ mũrakaru. Niĩ ũndũ ingĩenda kuga kwanja, no ngũcokeria ngatho mũno nĩ harĩa watũteithirie. Ĩ, na harĩa arĩ atige gũcokia kĩrĩa maũndũ macio moru na rĩtwa rĩa Karangũ, tondũ harĩa tũteithĩkire nĩ Ngai. Nĩ Nĩ ihinda Ngai. rĩa Ngai rĩakinyire. One. Tondũ na niĩ ndutagĩra kĩrĩa niĩ ndateithirio nĩ mũndũ nani wĩtagwo Cyrus harĩa kĩnjũthi gĩa kĩrĩa gĩa 44, harĩa ĩtagwo Uppercut Kinyozi. Oh wow, nĩ Ĩ, Uppercut. nĩ ũrambĩrĩirio nawe? Ĩ, ndĩrambĩrĩirio nani. Na thaa icio nani nĩ njũĩ nginya kwenja, no cut no ĩnjikarire hanini, no kwenja nĩ njũĩ thaa ici nginya kwenja. Na andũ arĩa marerora no moke ona na no ndĩmenje harĩa Uppercut Ta Kinyozi. matarĩrie ĩkoragwo ha Uppercut? Harĩa kĩrĩa, harĩa SNL. Harĩa kĩrĩa 44 SNL, wakinya SNL hau kĩrĩa hau airport, gĩkĩrabu ĩyo ya airport, ũikũrũke hau, wakinya hau mũico ũthiĩ na ũmotho, nĩ ũkuona Uppercut Kinyozi. Ĩ, hena gĩ signboard kĩnene mũno gĩtagwo Uppercut Kinyozi. Ĩ, niĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mandeithĩtie, tondũ ona ihinda rĩrĩa twatinda na cokora tũtiteithĩkĩte ta ihinda rĩrĩ twateithĩka thaa ici. Ĩ, tondũ no kũgiĩka twagiĩkaga, no thaa ici nĩguo twateithĩka mũno. Nĩ wĩra ũrĩkũ mũrarutaga nake? Tondũ nĩ wega menye. Kũina. Kũina atĩa? Kũina Rĩu ithuĩ taũni. nĩ speaker aratũneaga, tũkaingĩra taũni tũkaina nyĩmbo ciake. Oh, eho? Tũhakanĩtie. Aca, ye nĩ ambĩte gũtiga kũingĩra. Mũkaina nyĩmbo atĩa? Ndiranyita. Gũperform. Tũgakaina Ũrona nyĩmbo nyĩmbo ciake ciake. ta icio cia iria inĩte, yani ciake cia kĩgoco. Tũgathiĩ rĩu ta taũni tũkainĩra andũ arĩa Oh, mabangaga mũkehakania, raini. mũgekĩra Tũkehakania, tũgekĩra nguo Arĩa icio mabangaga citũ. raini. Tũgekĩra nyĩmbo ciake, tũgeka atĩ tũkaina, tũkaina, tũkaina. Mwaina rĩu mũkuona Tũkera mbeca atĩa? Tũkera andũ matũsupport na kĩndũ kĩnini. Oh. Tuone gĩa kũrĩa. Kũnduru. Hau nĩho rĩtwa rĩu. Oh, hau nĩho kũnduru rĩu harokĩra. Rĩu tũkera andũ matũhe kĩndũ kĩnini tuone Mũndũ gĩa akũhe kũrĩa 10. ũguo. Mbeca iria mwanaheo nyingĩ hĩndĩ ĩyo mwaheirwo cigana? Mbia iria twanaheo nyingĩ tũkona wega ona nĩ tũrĩte wega, rĩu nĩ tuge mbia nyingĩ twanona nĩ 3000. Icio nĩcio tuonaga. Mũthenya Na mũgima? Ĩĩ, na tũkoragwo tũrĩ andũ aingĩ, tũkoragwo tũrĩ andũ ta ana kana atano. Rĩu rĩu Twoyaga moraga na nginya icio na twana bado tũnini. Bado nĩ ũrabatara gĩa kũrĩa, nĩ ũrabatara kũrĩha nyũmba ĩyo. Nĩ tũkinyaga rĩmwe nginya ĩgatũikarĩra. Nĩwona? No rĩu thaa ici No rĩu thaa ici nĩ tũrahoya Ngai tu atũnyitĩre ũguo tũgũthiĩ. Nĩ tũĩ itajipa tu siku moja. Wow. Na Wow. kĩndũ ingĩra cũkũra niĩ nĩ ndĩmwĩre ndagakũingĩri maũndũ-inĩ make. Nĩwona? Atigane na karango biũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ harĩa ũratuokoire tondũ ũratũrutire irĩma-inĩ rĩa mĩrũthi na nĩ handũ tũtangĩrahotire kwĩruta ithuĩ ene. Tũrarĩmetwo biũ. Rĩu thaa ici nĩ tũhingũkĩte maitho tũkona kwĩna mũtũrĩre ũngĩ tiga ũrĩa tu wake wa kĩguta. Nĩwona? Ũyũ kwĩna mũtũrĩre ũngĩ tiga ũrĩa wa kĩguta. Ĩĩ, tiga Ndĩrenda ũrĩa. ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Mm. tondũ nyũmba nĩ ithatũ rĩ, mũraheirwo rĩ, nyũmba icio ciĩna indo. Citirĩ na indo. Na inyuĩ thaa ici mũkomaga nyũmba ĩmwe mũrĩ ũguo ĩtiguo? Ĩĩ, tũkomaga Ehe. nyũmba ĩmwe. Tuna kaũrĩrĩ kamwe. Ehe. Tũkomagĩra ũrĩrĩ ũmwe tũkomaga tũrĩ atatũ. Ehe. Tũgabatana erĩ magakoma ũguo, ũmwe agakoma mwena wa magũrũ nĩgetha tũiganĩre. Oh, oh, erĩ makomaga mwena ũmwe na ũrĩa ũngĩ mwena na kĩanda. Ĩĩ, mwena wa Ehe. nĩgetha Koragwo harĩa tũiganĩre. mũmbi na hau hau thutha Ona twĩna Harĩa- tũthaburia tũtatũ na Na twĩna tũthani kajiko, ũguo, na makara. Nĩkĩ na kĩ mũngĩenda mũheo nĩ andũ aya tondũ nĩ njũĩ no mamũhe tũindo twa nyũmba? Niĩ ta thaa ici kĩndũ ingĩenda mũno atũhe nĩ gĩtanda tondũ ona kĩu twĩna kĩo ti kĩnene. O Nĩ mwĩna gatanda gĩtanda kanini. kĩmwe? Nĩ kanini. Ĩĩ, twĩna kamwe. Mwĩna gatanda kamwe? Ĩĩ. Ehe. Tuheo gĩtanda. Ndwĩ na ũko haha hena mũrata ũmwe wakwa ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ akũmũhe gĩtanda kĩngĩ tiguo? Ehe. Rora thimũ, Tuheo tũngĩona gĩtanda. gĩtanda Ta rĩu Ona mwathũkũma ngiri mangĩhota ithatũ ona rĩ, mbeca icio mũragayaga atĩa? Rĩu rĩ, rĩu tuge tũrĩ andũ ana tũkamba tũkeheria cia speaker kando. Speaker, oh speaker ĩ tondũ nĩ ya mũnene ũrĩa. Tondũ nĩ ya mũnene no nginya tũmũne. Oh, speaker no nginya Ĩĩ, o na mwa- twaga kũmũne rũciũ ndũkona speaker. o mwame o mwanengerwo speaker o mũthenya o mũthenya no nginya mũkamũnengera mbeca cigana? 500. Oh, wow. No rĩu waga kũmũne rũciũ ndangĩmũne speaker. Ĩĩ. Rĩu ũkamba ũkeheria mau 5. Rĩu mwagayana mũgathiĩ na mũndũ ta 5 5. Icio nĩcio mũrarĩha fare. Icio mũrathiĩ kũgũra irio harĩa. Noyo mũraruta cia nyũmba harĩa. Nĩwona? Na kwĩ rĩmwe ona tũthiaga tũkona ta 1000. Rĩu 1000 ũkarigwo rĩu weheri mau 5 mũkũgaya nakĩ. Gĩtanda kiumaga mbeca cigana? Niĩ no nyende arata akwa inyuĩ mũratwĩrorera haha. Angĩkorwo wĩna gĩtanda, angĩkorwo wĩna ndubi, andũ aya mena nyũmba ithatũ nĩ maraheirwo nyũmba ithatũ. Nĩ mũrata wĩtagwo Mr Paul na nĩ marathirĩria na maracio. Nĩ mũronire nyũmba icio ciĩ njega? Tũracionire. Ĩtigĩtio tũcicio twa hau ndirica-inĩ. O ndirica-inĩ noho Tũronire. na tũu nĩ ngekĩrithia rũcinĩ ona ndĩrerire Mr Paul ndagekĩrithie na nĩ tũnyũmba twerũ tũtirĩ twaikarwo hĩndĩ ĩngĩ. Ngwendaga atĩrĩrĩ no ndĩmwĩkĩrĩre namba yanyu haha mũndũ ũngĩigua nĩ akũmũgũrĩra gĩtanda agũre ĩtiguo mũndũ ũngĩigua nĩ akũmũgũrĩra mũrĩngĩti amũgũrĩre o kĩrĩa mũndũ angĩigua nĩ akwenda kũmũhe hena kĩndũ kĩngĩ kĩa nyũmba mũrabatara Ĩĩ, na rĩu ona ma tũngĩona ona tũindo ta tũthaburia twa kũruga Tũthaburia, tũthani, ehe. tũthani. Tũthani. Ehe. Tuone rĩu kĩndũ ta- Mũkwenda njĩkĩre namba yao no mwĩhokeku biũ Yakwa. Ĩkĩre ya Karuruma. ya Karuruma nĩ 07 k 45 0745 35 35 75 75 07. 07 Na nĩ makũrathimwo mũno. marĩtwa nũ Nĩkũrĩa Daniel Kimani. Daniel Kimani. Ona tũngĩona nona no bado rĩu kajiko nĩ karatũhe challenge nĩ ũndũ wa ndogo na nĩ nyũmba ciene no andũ Oh, angĩ mũruga na mũrugaga na njiko. Ĩĩ, tũrugaga na njiko. Rĩu ona tũngĩona kagasi karona kakoko Mhm. tondũ tũrerirwo nĩ mũthuri ũcio gakoko gatirĩ mbia nyingĩ no ngiri Nĩ ĩmwe ngiri tu ĩmwe. gakoko. Aratwĩria gakoko kagũragwo Atĩ namba uga nĩ 07 45 35 75 07. Wow, munjĩtĩkĩrie njĩkĩre namba ya Karuruma na nĩyo ndekĩra hau ya 0745 35 75 07 nĩguo 07 45 Ehe. 35 75 07. Wow, na ndona ta hena mũndũ wandũmĩra kĩndũ. Mena mũndũ wandũmĩra he mũndũ watũma thimũ-inĩ yakwa wĩtagwo Nicholas Jackson andũmĩra 500 na hena mũndũ ũngĩ wandũmĩra ciringi 5,000. Arathimwo mũno. Arathimwo mũno. He mũndũ wandũmĩra 5,000 reke tũmenye nũ. Ĩ hena mũndũ wandũmĩra 5,000 ndinamenya nũ kana nĩ Kĩnyua wa maono. Ndiũĩ kana nĩwe Kĩnyua. Ndiũĩ kana nĩ maono wandũmĩra 5000. James. Nyone ũrĩa andũ marauga. Niĩ no nĩ ndigĩtie wĩra. O we nĩ ũtigĩtie wĩra? Niĩ nĩ ndigĩtie wĩra. Rĩu ũrĩa ti mũndũ mwĩhokeku rĩu niĩ ingĩona wĩra rĩ. Niĩ nĩ njũĩ kũruga cabaci, nĩ njũĩ kwendia mbucĩrĩ, nĩ njũĩ kwendia hoteli, niĩ ingĩona wĩra. Wow, nĩ Kĩnyua wa maono wanjikĩria 5,000. Kĩnyua wa maono nĩ anjikĩria 5,000. Rehe thimũ ĩyo tuone kana hena mũndũ ũratũma kĩndũ. Nigetha kiria mukuona rucio ri, rienda muthame riu. Rĩu thimũ yakwa nĩ ya M-Kopa, nĩ hinge rĩu, no twambire kũigũra nĩ ndĩhagĩra. Twaire cia M-Kopa. Twaire cia O nĩ M-Kopa? Nĩ watu nĩ watu. Ũrĩhagĩra mbeca cigana ĩno rĩu? Yakwa ndĩmĩragĩra 105. Ciringi 105? Ndũkĩamba ũrĩhĩre 105 ici. Rĩu ndirĩ. Hau 105. Hakĩrĩ nacio? Ndirĩ nacio M-Pesa-inĩ. Mpesa hakĩrĩ? Reke Wagĩtũmĩrwo? Reke tuone. O muoete cia M-Kopa inyuothe? Nĩ cia M-Kopa. Nginya nawe no M-Kopa? Niĩ ndoete ga Safaricom. We nawe ga Safaricom ũrĩhagĩra mbeca cigana? Niĩ ndakoire na ndarĩhagĩra 50 o mũthenya. No nĩ warĩkirie? Ĩĩ, aca, nĩ raini ĩyo mahingire, rĩrĩa mahingire raini safari, thimũ ĩgĩtigwo ũguo, rĩu ndũmagĩra Airtel. O thimũ no yao? Ĩĩ. No ũhũthagĩra- No mahingire raini. Rĩu ngĩgũra raini ya Airtel. Ngĩona kumbe matingĩhinga thimũ, mahingaga raini. No ũkũmagũrĩra ka gas, tondũ aya mangĩona kamũtũngi kwanja mũnjuici wa gas. Eh? Na njigue kana mũnjuici nĩ akũmagũrĩra rĩrĩ. Mũnjuici wa gas, njigue kana nĩ akũmũgũrĩra ka gas. Ũngĩkorwo twĩna kagas no tũkene mũno. Na Ngai amũrathime mũno mũndũ wothe ũratũ-support. Nĩwona ũrĩa twĩhumbĩte? Abo ĩĩ. Ah. Ta rĩu DLC nĩwona nĩ aramũtumire tũkuo twega. Ona arathimwo mũno harĩa, arathimwo mũno. Nyambe ndĩmĩrĩhĩre. Mborĩhĩre 105. Waigua thimũ ĩyo ĩrĩhagĩrwo 105 o mũthenya. Ĩĩ, arĩhagĩra 105, rĩakwa, yakwa ndĩhaga ciringi 80. O yaku ũrĩhagĩra 80? Ĩĩ, yakwa ndĩhagĩra 80. Ona wacerwo nĩ kũrĩhĩra makamĩhoria? Ĩĩ, makamĩhoria. Ndagĩka ĩyo. Ĩrahoririo, ona ĩrahoririo hwaĩ, ndatinda ũguo. Yaku nĩ horuo nayo? Ndũ yakwa? Eh. Ĩĩ, yakwa ĩrahoririo hwaĩ mathaa ma thaa 5, kuma hwaĩ ndatinda ũguo, no mũndũ ahũra no Oh. no ndĩmĩoye. O ĩhoragio ũũ? Ĩĩ, ĩhoragio ũguo. Rĩu ũũ nĩguo o wa Ndũngĩka ũndũ. Watu credit. Please make your weekly payment. Oh. Rĩu 79 ĩyo niĩ ndĩhaga 80. O no o ũrĩhaga ci 80? Ĩĩ. Na ũrerwo harĩ wiki ũrĩhaga 559? Ĩĩ. Ũkarĩkia kũrĩha rĩ ĩno rĩu? Rĩu niĩ ona ndigarĩtie 4,000 ndĩkie. Okay. Ĩĩ. Ĩ nĩ ũgĩthiĩte. Ĩĩ. Nĩ maragũtũmĩra kĩndũ? Reke rĩu ndore, nĩ ndamĩrĩhĩra. Nĩ warĩhĩra? Ndona nĩ maikĩtie tondũ ndiuma na cia kũrĩhĩra. Na nĩ wona igana rĩa kũrĩhĩra nĩ rĩoneka. Tũrore message. We nawe yaku ĩtigĩtie mbeca cigana? Ũyũ yakwa? Yakwa? Eh. Ĩ yakwa ndigĩti kĩndũ 18K. Ndĩkie Ĩyo kũrĩha. nĩ njerũ. O 18? Eh, yakwa ndirikarĩte nayo mũno. We nawe ũtigĩtie 4,000? Ĩĩ, yakwa ndigarĩtie 4,000. Niĩ kĩndũ gĩatũmire njoe thimũ ĩno nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩ TikTok. Oh, nĩ wĩkaga content. Nĩ hũraga tũ comedy TikTok. Rĩu ĩyo nĩyo Ũkĩona yatũmire mbeca hau. nĩguo nyone ya kũrekondaga content. Wow, rĩu nĩ yahingũrwo thimũ? Ĩĩ. Nĩ maratũma? Ĩĩ, haha he mũndũ watũma 100. Rĩu wĩna kĩ You hau? have received. Reke tuone total haha. Taheana namba yaku. M-Pesa balance ĩroka 1700. O ĩna 1700 na ndiuma M-Pesa kĩndũ. yuma zero. Ĩĩ, ndiuma ona. Na nginya cia kũrĩhĩra ndiuma. Ĩĩ, Ngai ndiuma. amarathime. Ndũkĩmahe namba rĩngĩ magĩkũhe nĩgetha tũkĩone kana nĩ tũgũkĩona onokorwo nĩ ngiri twendie. Ĩĩ, Mũthiĩ mũgũre tũindo twa nyũmba. He ũngĩ watũma 200, aretwo Beatrice. Abo mahe namba we. Reke ndĩmahe namba. Namba yakwa nĩ 0745 35 75 07, 0745 35 75 07. Ĩyo.